Hindi ya gūkūngūīra Mūthenya wa kũririkania mũingĩ bata wa ūtaūri na njĩra ya ciīko, First Lady wa kaunti ya Laikipia nĩ orĩtie honge cia thirikari iria irũmbũyanagia na ũheani wa kandi cia kũrũgamĩrĩra arĩa marĩ na wathe kũhanyũkia wandĩkithia na ũheani ũyũ amu kandi ici irĩ na ũguni mũnene. Na kandi icio nĩ iteithagia mũndũ wĩna disabilities agathiĩ kũndũ wabici agateithĩrĩrio na for example ta certificate ya AGPO iria ingĩhotithia mũndũ ũcio kũruta biacara angĩkorwo nĩ tenda cia county kana tendo iria ingĩ cikoragwo ciigĩtwo cia andũ arĩa makoragwo na disability kana vulnerable groups. Vile vile kandi ĩyo no iteithie andũ aya mahote kũheo documentation kana waiver kuma kwa Kenya Revenue Authority. Mwena-inĩ wao arĩa marĩ na wathe wa kũigua maugĩte wagi wa andũ marĩ na ũũgĩ wa ũtaũri wa ciĩko wabici-inĩ itiganĩte nĩ gũtũmaga maikio nja ya motungata matiganĩte kana maamũkĩra motungata maya magakorwo matakinyanĩire. Ya kwanza hakuna interpreter kwa hospitali. Hivyo ukiandikiwa vitu unaandikiwa na mtu ambaye hakuelewi. Kwa hivyo ni possible akupe dawa yenye si mzuri. Daktari anaandika anakupe dawa baya. Tondu ona thĩ nĩ etĩkĩrire sign language ĩkorwo ĩrĩ ya gatatũ, koguo o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ amenye sign language. Koguo nĩkĩo tũrĩ haha ũmũthĩ tũrute andũ a bit of sign language nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo twĩ hamwe. Rita rĩa mbere mũthenya ũyũ wa ũtaũri wa ciĩko wakũngũĩrwo bũrũri-inĩ nĩ mwaka wa 2018.